na rukora ugire umuthi ti thiguku aratha aruti wira thirikari maroke wira. So I've got news for you. CS Roko. Umuthi ni thiguku. Umuthi ni thiguku. Gutiri undu urathi na mbere Nairobi town. Barabara nyingi cia Nairobi citire na andu na wabici cia thirikari Nairobi citihingurite ona thukuru. Yes. So CS Roko, it's a public holiday. But it's true. Maundu maria andu ethi marakinyaniria marageria gutindikiriria kaitha-ini gaka ndano haha ni gucokera ringi PS kuria woragirwo etagwo PS Murugo Kinuthia Murugo na tuirire atiriri na hindi yo ataraga President Kibaki kiga miaka no haria aturite miaka 20 iguka twina andu ethi haria twarega kumathikiriria na gukinyaniria maundu maria marenda ni magakorwo mena thina munene guku bururi-ini. President Kibaki ni akiarire muthingi maundu maria angiendire makinyanirio. President Uhuru Kenyatta na President William Ruto maundu macio ni maratwarithia kahora. Kiria andu aya mekite ri ni matuikite impatient. Tondu ni monete atiriri ithuĩ millennials aciari ao matuika patient ri gutiri undu munene monire. Millennials matuika patient ri gutiri undu munene monire. Uguo nao matuika patient gutiri undu munene makona. So kioririkane atiriri ndirari handu na thuri ndiramera atiriri andu hethi ri makurite na ciana cia itonga tondu menye he undu system yekire igithondeka ati maundu maria mega bururi-ini wa Kenya thukuru iria njega cia itonga thibitari cia itonga but pay attention to the secondary schools. Tugire secondary schools citu iria national cikoragwo ci mbeca nyingĩ ithiaga thukuru-inĩ icio no gucigakorwo itonga citwaraga ciana kũu ona citahitukite but ciana citu cia thĩni-rĩ nĩ ci-interactĩte nao at that level. Rĩu magicoka gũkũ nĩ makoretwo mena first hand experience ya injustice tondũ nĩmonaga atĩrĩrĩ mwana ũyũ ndokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa meri no maũndũ marĩa mega aramona nĩ ũndũ wake. Machoka mathe university the same interaction makona mwana wa gitonga is getting better experience kugira na nie ni ndimo kumukira you get so maundu maya mothe wa maigana andu thi makona atiriri kwina wagarari wa ihoto na njira nene. At times like this who does it call for a nation uto muno ugi motongoria President William Ruto nona June 25th June 2024 ari na mweke mwega muno wa kuhihinya reset button ono umuthi ena mweke mwega muno wa kuhihinya reset button auge ati tuta bururi turenda kwambiriria afresh na President William Ruto agika uguo atoi muthingi mweru wa kwambiriria ta bururi tukorwo twacukite makinya shesheni hakuhe nawe.